Mataũni-inĩ maingĩ manene bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa mũiyũro na kũngĩ mĩkĩra ya barabara ĩkagarũrũka na kũhana o ta rũĩ. Wakĩeha nĩ atĩ ĩno nĩyo mĩciĩ na mĩgitio ya bamĩrĩ iria cikoragwo cikĩhocia mĩkĩra-inĩ ĩno ya barabara ona ithaku-inĩ cia matuka, na rĩu bamĩrĩ ici citigĩtwo citarĩ na gwa kũrĩra. Challenges zenye tunapitia, maybe mattress yako inyeshewe, ujui kwenye utalala, sweta ujui yenye utavaa. Lakini life ya street si rahisi vile unafikiria. Napiga huko na maskari bila makosa, saa zingine unatungiwa tumeiba. Kaunti-inĩ ya Nakuru, anake eri amwe a bamĩrĩ ici cia mĩkĩra-inĩ nĩ makuĩte thutha wa gũkuo nĩ kĩguũ, kũrĩa nakuo gakenge kangĩ o kuma bamĩrĩ-inĩ ici gakuĩte, gũkĩrĩkana nĩ thutha wa kũhotererio nĩ heho nene ĩrĩa ĩrĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura nene. Nilikuwa na twins, kamoja kakaaga dunia, niko na haka tu. Sahii mtoto wangu kikaa chini hivi unasikia baridi, sina nguo. Nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi, makĩria ma ciana 100 citigĩtwo cigĩtangĩka citarĩ na gwa gũikara thutha wa kũrĩa maraikaraga mũciĩ-inĩ wa ciana wa Sol Mercy ũrĩa ũrĩ Kariobangi ya mũhuro kũhobanĩrio nĩ mũiyũro. Nĩ twakorirwo nĩ mbura kuma mweri 23 na kuma mũthenya ũcio mbura ndĩrĩ yakĩa ĩtũire yuraga. Ndomu citũ nĩ ciaiyũrire maĩ, matress citũ ikĩiyũra maĩ, mĩrengeti ĩkĩiyũra maĩ. Ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ ũrakaĩra thirikari na ikundi cia wendi mwega gũteithĩrĩria kũhonokia ciana ici kuma kĩgirĩko-inĩ gĩkĩ. We ũranjigua wĩ harĩa ũrĩ, ndagũthaitha tũririkanei, nĩ tondũ mwatũririkana nake Ngai nĩ ekũmũririkana na nĩ ekũmũrathima. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura nĩ ĩritũhĩtie mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe ũrĩa kũrerĩkana ũreikirie rũĩ-inĩ rwa Nyamindi arĩ na kana gake na karĩa mwĩrĩ wako ũrĩkĩtie kũrutwo. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.